thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Nairobi, mĩhang'o ya ũrigitani yatinda ĩthararĩte thutha atungati a arwaru kũgomera wĩra wao. Nja wa thibitarĩ ũyũ nĩho atungati matuĩte kĩharo gĩa gũikia mateta mao ma ũrĩa wĩra wao ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna. A ratio of 1 to 35, a ratio of 1 to 19 in labor ward. Which mother are you going to tell, hold that labor until I finish with the other one? Babies are born and they need to be taken care of. The nurses in total we are 2,300, deficit of 500 nurses. Na hiyo ilikuwa kabla Kenyatta ijaongeza vitengo vingine ambavyo vimeongezwa. Kwa hivyo tuna expect saa hizi tunatakana kuwa na nurses 3,500. Atungati aya no moigĩte mabata mao megiĩ ũgima wa mwĩrĩ matirarũmbũiyo na njĩra ĩrĩa ĩgwete, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ mũhĩnga mũrutĩre-inĩ wao wa wĩra. You walk around, you are unwell, you cannot be seen in the private wing, and that is where we have the specialists. If you want to see a specialist at the daycare here, you will have to pay 2,800 from your pocket. We have a medical cover, but when a nurse is sick and goes to be seen, medicines are not available. Daktari akikuandikia dawa fulani, kuna mjuaji mwingine pale anakuambia hapana, wewe utakana kupata hii dawa, wewe unatakana kupewa brufen. Igũrũ rĩa ũguo, gũcerithĩrio kwa mĩcara yao nĩ ũndũ ũngĩ ũmahete mĩto ya kũiga mĩro yao thĩ, makiuga marutaga wĩra mũingĩ na mũritũ, no thutha-inĩ makaga mbeca cia kũramata mabata mao, ũndũ ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ Ndagĩtarĩ Richard etĩkĩranĩtie naguo. I came and found 44 problems and you showed me all the 44 problems. I'm telling you that I'm only here for 6 months. I've been trying to solve one at a time. I can't finish all of them in 6 months. We have reviewed all the HR instruments of KNH. They are already with Public Service Commission, which are supposed to approve it within the next 2 weeks or so. Once the same is approved, that's what we are going to execute. Ora ciampe no igĩte bodi ya kũrũgamĩrĩra atungati aya nĩ yarĩire mĩtaratara ya ũtungata mwega wa mwĩrĩ kũrĩ atungati aya, mifango ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Of our remittances, or even most of our funds, is actually through SHA. And SHA remits remittances or reimburses Kenyatta National Hospital and all national referral hospitals on 14th of every month. Ihinda-inĩ o rĩu no rĩtie atungati a gũcokereria wĩra-inĩ wao, akĩmerĩra nĩ mararora mathĩna mao na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wao ũkũhĩngĩcana. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.